Kĩara gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ taũni-inĩ ya Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkĩo gĩcũngĩrĩirie marakara kũrĩ mũingĩ taũni-inĩ ĩno, kuona gĩkoretwo gĩthararia mĩrutĩre yao ya wĩra. Kũringana na aikari aya, kĩara gĩkĩ gĩkoretwo mwena ũyũ kwa ihinda iraya, ona thengia wa gũkorwo arĩ mũgarũ wa watho, no mateta mao matikoretwo makĩiguĩkana. Takataka ĩno nĩ tũgiĩte kĩbinda kĩnene mũno, na nĩ tũgeretie nĩguo tũretire MCA nĩgetha okĩone ũrĩa bĩikarĩte, tondũ nginya kũnunga kũrĩa kũranunga, nginya ona mũndũ akĩbĩtũka barakorwo bakĩnunga piũ, na bĩikagio indo nginya njũru piũ. Rĩu ithuĩ tũroria atĩrĩ, tũroria ngavana witũ atĩrĩ atũteithĩrĩrie maũndũ aya matuĩke ma kũthira, na nĩgetha ona abo bakorwo be batheru, tondũ taũni ĩno ĩroneka taguo ĩna gĩko yothe nĩ ũndũ wa abo ũguo mborera ĩno. Ĩna kana kanini ka mĩeri, na mwana ũcio ngoretwo ngĩmũtwara thibitarĩ nĩ ũndũ wa ndogo, kila saa agakorwo ena thĩna wa gĩthũri nĩ tondũ wa gũtogererwo nĩ ndogo. Mathaa-inĩ ma ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa gĩko gĩkĩ gĩacinwo, ndogo ĩkoretwo ĩkĩingĩra mĩciĩ-inĩ ya aikari na gũcũngĩrĩria mĩrimũ, na rĩrĩa mbura yaura, maĩ kuma gĩko-inĩ gĩkĩ makoretwo magĩthera mĩciĩ-inĩ yao. Mbura ĩno nĩ ĩmbeaga stress mũno tondũ nginya ndĩngĩbingũra ndirica. Kĩndũ kĩa mbere ndogo ĩraraga ĩgĩtoga mũthenya ũtukũ mũgima. Aya, arabu mũrukĩ ũyũ wĩingĩraga nyũmba na nginya kwĩna ciana nyũmba ĩno. Aikari aya maugĩte ngavana wa igũrũ nĩ iheanire matangi ma gũte gĩko, no kũrĩ na maabitha thirikari ya kaunti magondeire wĩra-inĩ wao wa gũtigĩra matangi nĩ marehwo na gĩko gĩkĩ gĩtirateo gũkũ. Aba njĩra ĩno ya Motero tũbingũragĩrwo sewage ĩgoka gũkũ gĩcagi, na tondũ rĩkũrũra ũmũthĩ tũtiĩbota kũthiĩ kũmũrĩka kũu gĩcagi, no mboe ona andũ aya ma environment moke matũrore kũu gĩcagi nĩ ũndũ sewage irabingũrĩrwo igoka. Na namba 2, tarĩu ũmũthĩ nĩ gũthiĩte kana kena silage ĩrĩa ya thibitarĩ, na ndakũrĩa karuta gũkanjĩra karuta aba mborea, ndaigua kĩeba kĩnene mũno, na ndarigwo kana kau gũkera atĩa, ndatigana nako. MCA wa gũthukio mbunge-inĩ ya Kirinyaga Lucy Njeri augĩte nĩ aranĩirie na ngavana na gĩko gĩkĩ gĩkambĩrĩria kweherio na matangi marehwo mwena ũyũ marĩa aikari magĩrĩire gũikia gĩko. Tũreterwo skips na aba tondũ ploti ĩno mũrona nĩ ploti ya thirikari, ĩno ti dump site, ĩno nĩ ploti ya thirikari, nĩ moke meirige ploti ĩno nĩgetha ya irigwo rĩ nĩ kamenyeka ũrĩa ĩkĩrona no twĩkagĩre obiki kuo, kana tũgokaga kũrĩra kuo, kana tũgokaga atumia mũbĩrĩga kuo, kana tũgokaga social gathering kuo, tondũ ona gũkũ gĩcagi rĩ nĩ twagĩte spaces cia gwĩkagĩra maũndũ ta macio. Tũrona tũbeo andũ a gũkũ wĩra tũthondeke aba. Njeri nĩ okĩire aruti wĩra thirikari-inĩ ya kaunti arĩa matakoretwo magĩtabania birigiceni ya kũmenya ũrĩa gĩko kĩrateo. O bandũ nĩ tũndemakĩtĩrwo o barĩa bekũigo skip, ta aba nĩ bararikwo ya skip ta igĩrĩ, mathi mwena ũrĩa ũngĩ methe barĩa mekũiga skip ya matakataka, mwena ũrĩa ũngĩ wa thoko ngũrũ meige skip cia gwĩkĩra takataka, nĩgetha maũndũ ta maya matige kuoneka thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Kagumo. Mathurĩtwo nĩ ngavana witũ wa nĩ igũrũ, niĩ no ndĩmatheithe atĩrĩrĩ, nĩ matige gũikaraga thĩ obici atĩ ketha marebero riboti nĩ andũ arĩa mandĩkĩte gũkũ nja, kana tiguo aikari? Nĩ kaba magokaga kũthiũrũka gũkũ taũni makone itũra ũrĩa rĩbana, tondũ niĩ ndanathiĩ mũcemanio ngauga kũna mborea ĩninĩte mĩaka 10 aba, no CS ũcio akĩnjĩra atĩ gũtirĩ mborea Kagumo, no ndagĩka ya mũico makuire makĩria takataka aba irori makĩria ya 40. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.